magindarinie mpesi magindarinie toto akali yako Chuka live sasa toto akali yako Pulo Papa na mama mjiandae, papa na mama mjiandae, nimepata murembo ni wa kuoa, nimepata murembo ni wa kuoa, mpesi magindarinie, mpesi magindarinie, toto akali yako toto akali yako Atia siku ya kwanza mimi umuona Magi, siku ya kwanza mimi umuona Magi, tulikuwa kwa matatu akirudi shule nisalimwea nikienda kazi nikampenda akanipenda situkapanga tutaoana akisamaliza masomo yake masomo yake toto akali yako mtoto wa wapi toto akali yako Osio kamona jeni Neu sasa Dale na kairetu nagetagwo Furora Kenda tuhikanie kanjiraga we bogogoja Kangothete posi ndiahotaga kumuhu Na ndingĩahotire kwaria noge netho nikundea Na ndingĩahotire kwaria noge netho nikundea Sauti guna bogo Mwendia wa cuma Nĩngota Ndiĩtora kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Liliani waka mũkũchi Na ũrameneria my sister Furora nyendeire kũhũra ngita wega Kamũgamo mwega twendanire tũtũnanĩte Tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na Davithi Amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta Amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta Ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Atia Andro Asiflex Kiseria Nika neno wa Jose Supermaster Aya Munyuine ndakurokera ringi Wena kawira turetiro hano Ate Tutithiaga ibarua nĩ kwenda Tũthĩkaga thĩno nyianyie Tutithiaga ibarua nĩ kwenda Tũthĩkaga thĩno nyianyie Ate Ireke tũthĩke tuone mbeca Tuone kana twanyia thĩna Yes, karibu sana ni jitikaga deto MP man boko nyati mwenye wethe die domesticani wa Yekondo kama thĩna Ye metabo tiege metabo ni Farafara FM Esa tuonekana twanyia Ai gwira gũkũ tuthiaga rwĩmbo gũkũ tutithiaga mbembe namna gani Wagatende sana King of Mahenja karibu sana kakĩhoka nĩ wagĩtinda wega gũkũ nĩ Farafara FM na gũkũ tuthiaga rwĩmbo ai ndona mũkĩte kwa ũingĩ share live mwakeria kĩatĩ karandiro ndĩokĩrai na gwathũka
aranyonire aracokia mirango ndukagwaca meji bogo nigioka ngai aranyonire aracokia mirango ireke tuhuthike tuone mbeca tuone kana tonyi bona mukite ko ige asante sana kagicokia gatho muno tuhuthike kwanyu ni kuraura tuhutahuthie kondo kamathina reke tuhuthike ageto munyui wa gate tuone mbeca odo mwana kadeno wa Jesse ino yothe ni Jesse ya goko Kirinyaga avai mundu avai kama awanya wamuthi goko Kirinyaga goko Kirinyaga ni gukoragwo kwina igwiga miji maigwaga akirisa gatha ya Kirinyaga ni mitambo ino muthenya wa umuthi muko mukimimenya muko mukimeigua ai gakimwira ase karibuni sana nguragia kindu kia mbere waingira mitambo ino kinjira mitambo hana ate gathauti kahana ate karibu kahana ate ndigakorwo ni ndira entertain ki ate karandiro ndiradire ngai ni angi ireke tuthike kiona mukiza ko wingi man Musamba asante sana David Zakari thank you sana Simon athina ituthie tuthika no akinjira imwe no uriku nawe tuhutahuthie gitabura Jesse yothe ya Kirinyaga kutusi asagana akagia tuone mbeca odo mwana ebu makuta no mugaithika muno athina iwakinjira hari uri mash thank you sana Joseph thank you sana teacher asante sana riu ndenda gugutwara imwe kwa imwe kuri ageni aitu a muthenya wa umuthi yes niguo mukorwo mukimaigua mamugeithia niguo tuthie imwe kwa imwe nginya mugithini guku tutiaragia muno asha we normally talk less yeni we beat many song tuthie Mr Director kurio yes habari zenyu yeni rora kamera kuria tiga gusai reke media yes karibu sana guko ni Farafara FM ni no nyende ukigeithie mwiroreri ni ukimwiraga ringi kuria ukiumite no gutika nake mahutiria hanini mwiroreri muriega kwega biu nyumite Kirinyaga haria Kiburu gukundia niguo witagwo atia geto Jane kana ngatha ya Kirinyaga ndona kwanja woka umachithiti nani abai mundu gitenge okay nice ati we Kirinyaga ni guciarirwo kana guciarirwo na guthoma good ni nyonete ukihura mugithi muno na ugoka nginya kuria Pikash ugathie na kimanjika kia mbeca niguo niko koretwo ngiruta wira mwega muno ni na nikio tugigwitite kundu kwa Farafara FM ukorwo ukionania kiheo giaku niguo asante sana karibu sana eke toigwa muhuri waku wa gita nake yeni yes murega kwega biu wiroreri ni mwega mwega biu kiageithe kiando wake ngeto karimi kana JM witu ni gukirinyaga hare kagumo hawe kagumo ni mucie niguo oh good we ni muhuri wa gita wa Jane ni muhuri gita wa Jane okay muguthie haraihu muno na thank you sana ni guka gukwa Farafara FM asante we gohopu uku rwimbo turaringa nginya guthuke ora kufatie niguo thank you sana mundu gwitwo Jane winaga kuna kana event iriku mundu agikwenda hihi mohikine uthoni kanitha kila mahali andu hothe harabatara rwimbo good andu mokite kwa wingi muno haha uguo yes negera namba yaku niguo jikire haha uguo 07 57 302 996 0757 302 996 yes sio ni tagwo Jane kana ngatha ya Kirinyaga yes iyo ni namba yake hau uguo koguo ungeigua uri arakeina we wi hau uguo namba tugikagira hau akimetira wira ino wakigura tumai tondu no akimenya wa gukunyitirira mbeu njithiri ai nigo guthuka no ni mwika wega muno ni gutunyitira tugaicokia ngatho muno yes Jane ndikwaria muno ndamya ni ngoigite urarigwo kimundu wiki kariki mukire tene muno no ri ndenda tuthie imwe kwa murenda ndimunengere beats niguo tuthie imwe kwa mwe nginya rwimbo-ini namba yake ya thimu hau uguo ni 0756 302 996 0757 302 996 sorry thank you so much na namba yo ni ya kumwitira wira
na kumuikia kanyamu guo tumai mena murimi haho guo karimi haho guo akihura gita no ti gukimuria ati hai ki no you never know dio yes akegire kedumie reke ndimunengere beat ya rumba niguo nice sia Tana guoko ate Ngamia wega Neguo nyone bere Mahanda mathe Nemago thira Nawe ndoga thira Tana guoko oi Ngamia wega Neguo nyone Asante sana Jeroka James wa Kora JCM, asante sana Mogai, karibu sana Jospata. Atia Ni wega mwathani ne wega gai Werire Samueli igwe thautima Ndote agera Andu maothe Nikio ndirekeha oi gatha ya Kirinyaga niyo imitambo-ini na karemi ate wega Ngai nikuhe rutha rwa guka kuriwe gukumenyithia mathina makwa itagwitigira ni wega Ngai nikuhe rutha rwa guka kuriwe gukumenyithia mathina makwa itagwitigira ate Man Musamba ni wega mwathani werire Samueli ndote agera andu maothe nikio ndirekeha asante sana yenda kuona muno moya Mr. MC Love Kid, asante sana Nikki Gideon, thank you sana Ribona na mwehoko ningona Jesu natura hariwe dore meroro wakwa kira kamoinera iguru atia Dina mwehoko ningona Jesu natura hariwe dore meroro wakwa kira kamoinera iguru ni wega mwathani werire Samueli ndote agera andu maothe nikio ndirekeha asante sana mokete kwa wigi Paul, thank you sana Isaac Jeshi ya Karati, na asante sana Kutus, asante sana ake tuhonoke ni ndahonoka gatha ya Kirinyaga irangurano ni kuimbirwo muro niwe ugaga mbundo irengondete ngamatwarie nongaigua thoni cia gukwira nindira kwenda andu irengondete ate nongaigua thoni cia gukwira nindira kwenda taigua bothe sikia bothe Ucaria ngenda kimwagaga tondu ndirona tari yo to tukiaria nawe macimurata
Nanjuri angiyetwo ngoro ni wendo waku matuko maingi. Nanjuri angiyetwo ngoro ni wendo waku. Kwagerira gokoi sena gatha ya Kirinyaga etagwo Jane. Asante sana mena Karemi. Maingi matucemanagio kiuma nduka-inĩ macena niĩ ngiuma wĩra-inĩ ngeciria kwĩre ndatagaithania Ngai gwa thoni gũkumbũrĩra nĩndĩra kwenda ndatagaithania Ngai gwa thoni gũkumbũrĩra. Fire emoji maragwa karauma mwaki gũkũ gũthokire gatha ya Kirinyaga aroretie. Asante sana. Ase niĩ ngwenda tũhikanie gĩtũmi ngoro nĩ mũthũngũ tondũ ĩrĩaga kĩrĩa yerira. Ena nĩenda macendari-inĩ tũhikanie reke tũinũke. Ena nĩenda macendari-inĩ tũhikanie. Atia Man Musamba. Maingi matucemanagio kiuma nduka-inĩ macena niĩ ngiuma wĩra-inĩ ngeciria kwĩre ndatagaithania Ngai gwa thoni gũkumbũrĩra nĩndĩra kwenda ndatagaithania Ngai gwa thoni gũkumbũrĩra. Sikiza sauti makenire gokoi. Asante sana. Akaneko kanyumba gakwa kĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku hatirĩ nganja. Na kuma mũthĩ ũyũ ũrĩtagwo nyina wa Cikũ hatirĩ nganja. Na kuma mũthĩ ũyũ ũrĩtagwo nyina wa Cikũ. Asante sana. Ndirona Wanjiru wa waya is watching. Asante sana. Urerorerwo oi. Thank you Peter. Moto. Akaneko kanyumba gakwa kĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku hatirĩ nganja. Na kuma mũthĩ ũyũ ũrĩtagwo nyina wa Cikũ hatirĩ nganja. Na kuma mũthĩ ũyũ ũrĩtagwo nyina wa Cikũ. Igua shama. Ai, sikia sasa. Kajemo Junior Frank, thank you. Mogithi Friday na gatha ya Kirinyaga Jane mena Karemi. Kukuririkana mwenda aima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire woi. Nanyu nĩngũraya mwendwa kũgĩka atĩa. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Spata, asante sana. Zakia, thank you. Gechoke Dan. Teka mwendo tũgũtuĩka mũthenya oi. Njuke ngũhĩmbĩrie mwendwa nanageria kaya. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Atia. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Asante sana moderator Dan, thank you sana director Ray moto sana. Makenira gokoi. Anihede towabia. Kai na bado. Koro ndi mathagu makwa onyona ndirica-inĩ yaku. Koro kwateka mwenda tũgũtuĩke mũthenya woi. Njuke ngũhĩmbĩrie mwendwa nanageria kaya. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Huko koro mathande. Ai, gatha ya Kirinyaga asante sana ndona mukite kwa wingi muno gai mwira share live tuthiete. Kwateka mwendo tũgũtuĩke mũthenya oi. Njuke ngũhĩmbĩrie mwendwa nanageria kaya. Ndĩrorie gũgakia rĩ mwendwa matukũ nĩ moru. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Atia. Koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa.
Yes, dero itothie mahenya rikuria mahenya. Yes, twende mbio sana. Lakini abede mutabure na kwa thank you sana. Tiger ndakuona muno Eddie, thank you sana ndakuona muno Dennis, thank you sana. Idera thu itothie yona nego kira riu ndoga mere itothie ihenya. Mbio sasa. Edo kira riu. Anyona nyite tarothea mwandwa asira gyoria tuhaturani Kumeharibika. Imeenda Dennis. mwandwa akoria ni alienale moikare mwandwa akoria na alienale moikare mwandwa anie kwanyu ndiga goka mwandwa ambia huyo mrembo anitafute Tiger. Unatafutwa. Tona motito munyaga meri ya thu. Gai. Wanaito anagio ne methaiga. Atare thoge kero soro banki. Igwe thauti. Niguonde ya wone uri okunyamaria. Atare thoge kero soro banki. Niguonde ya wone uri okunyamaria. Kijo Spice, thank you. Joseph Reborn. Koinangarera vurora igoro riaku. Oi. Naririkana nakurutire gikoine. Asigereirwo nĩ ngoro cia nyandundo. Na niĩ ndingĩruta ndĩciũrage. Asigereirwo nĩ ngoro cia nyandundo. Na niĩ wawaire ngĩruta ndĩciũrage. Ũyũ nĩ mũru. Ũyũ nĩ mũru. Ũyũ nĩ mbaya ũyũ. Gai. Yokwana motigete rwana rwa nguru. Ona igego ria ngiri ndugatige. Ona tĩri wa guko no muthaiga. Ona igego ria ngiri ndugatige. Ona tĩri wa guko no muthaiga. Anga karauma mwaki guku. Kwagerire ma, asante sana gatha ya Kirinyaga na Karemi. Ngimandie ndikaruma ndona thiaga okinya karima ngagwa kana nyambate kirima kia mene Ngai kuria ngamaithekaga igetururira kana nyambate kirima kia mene Ngai kuria ngamaithekaga igetururira Kau nĩ kũ Ngai kuria ngoma igambaga gatha mwenyewe vurora itire maroro karedio hego kunyane konio yonirio nanie ngoita goikamba ria gatwanyaga kore ithi tuitaraga kivi nanie ngoita goikamba ria gatwanyaga kore ithi tuitaraga kivi muraigu atiama kesho tutafuta huyo msichana mtafute omoya wira namba yake hiyo na wakigura tumai usengo wonaga iwa ngoro ya hete kanithaka waku utiyunge mohana tawa mohana we muge konore ngoro njega kuria ne muthenya uri kugoka tuikaranie kuria ne muthenya uri kugoka tuikaranie Neleo kama Steve, asante sana. Dan Draco na Kebo, asante. Ana he hinya wene uwe uria gutarie tondu aciari aku aciari akwa matire ndogo egungu wekatea oi mwathana nengwendete ona gwathi atia irio ngengahikia tigawe ona gwathi atia
hikia tigawe. Hakuna mwingine isipokuwa wewe Morris, asante. Ririkana witũmĩye maitho tukone wanderaga tuonjega ikanyomereria ando wa maneo nĩmĩambata na maikoroko ngũhĩmbĩria wĩ wakwa na ndirĩ ũngĩtigawe ngũhĩmbĩria wĩ wakwa na ndirĩ ũngĩtigawe. Nĩ iheo cia Kĩrĩnyaga, ngava ya Kĩrĩnyaga. Wewe ni moto. Tushemanagia athoguo ngone mũrakaru niĩ ngamaka ona harĩa ndwaregereria ona na mai tũguonagia kandũ amenyere karanda wanyua ndaga kũmunya magego karanda wanyua ndaga kũmunya magego. Oi, John asante sana kutoka Kagio, jeshi ya Kagio githeka muno. Triza asante sana, Joseph Gure. Paul Kamau asante. Ororio kawe na mundu. Ni jeshi ya Kagio. Nio tuko ndwandera norenda guthie katuraranio inuka rucio kiona tiga wa guthie na nteni wathie ngutigwo nao tiga wa guthie ndawe onindera iharu tiga wa guthie ndawe onindera iharu. Goko jeshi. Ekenira gukena. Morris asante sana. Voice yake ni moto, asante. Komo taigwe gita hata kwa Kalemi. Ira tuma dungu mudaina maga Eangwa tangera muno muthafari Ibundingandi yakwa uria musheke Angwekire njate sine kinda sine Ate na kwari wadane umaga kuraihu Eune wayo ithe wa ciana ciakwa na kwari wadane umaga kuraihu Woi Eune wayo ithe wa ciana ciakwa. Ate Goko jeshi tamurie kana na mundu ringi ni agocokia akirikia show. Moto sana Nagutuka ne wathomeire muno mbere ya arata kwa tendwe kiro wega Nikunyihirio kihe namba ya thimu na korera kihendeti ya keri na kwari wadane umaga tora ihu Eune wayo ithe wa ciana ciakwa na kwari wadane umaga tora ihu Eune wayo ithe wa ciana ciakwa. Ate karauma mwaki. Arauma mwaki uyu. Asante sana. Paul. Kari December na ndainaga Mombasa. Togethi na wendire ndaigua wega ũguo. Kinjokia thayo ngoro-inĩ makuĩte. Kendirikania wendo wariganĩire. Na kũri wendo nĩ umaga kũraihu. Eune wayo ithe wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu Eune wayo ithe wa ciana ciakwa. Malaysia namba yaku hau comment-ini. Namba yake ya Jane ndio hiyo. Nunulia yeye maji mwitie kazi. Ndio hiyo sasa namba hapo. Yaani Matata ithe wa mundu atia na muciari wa mundu riri ari muoyo Kwatire kendo ke matata ithe wa mundu na muciari wa mundu riri ari muoyo Eganago ya iria ya rigangoyo mundu amenya kwari matae kiro iriwa jeshi ekenia gukena Ende ya masaka ya ndongyo na tari undu Tondo mocio ando no tamugagasha Hende ya masaka ya ndongyo na tari undu Tondo mocio ando no tamugagasha Arekia kuigirira iho aria ngoro
na mamete ba makahora hodi baba mami wa lele ale moyo aliaga makarara na mudhevea. Asante sana Juria Shiro, Devin Rakona, Cyrus, Peter. Asante sana. Ndoitora mambaga kuhoria marendio. Oi. Indira tora kaya nangi maya shumbe. Gai. Ndoitora mambaga kuhoria marendio. Oi. Indira tora kaya nangi maya shumbe. Ekoro matokera nane waria nyinge. Una mosiari ale moyo. Ate huyu ni moto sana. Asante. Aria matiga akuire tongere yainge. Tondona githomo tungia thomire ithuothe. Oi. Aria matiga akuire tongere yainge. Tondona githomo tungia thomire ithuothe. Na inda watigire totingia tunyirwo. Na irumi turumago totingerumago. Oninge wendi wangai no nginyo inge. Neguo. Ithuothe no tuiganire ni kwenda gwake. Oi. Baba mami wa lele ale moyo aliaga makarara na mudhevea. James Jogona, asante sana Steve. Peter Ngash. Tena kadha yake renya gagoku. Jena na Karemi. Hali agitaine. Eko maedia totie sherehe. Weko. Eko maedia totie sherehe. Totie togakene maisha na maya. Totie togakene maisha na maya. Weko. Juria weko. Komiseta mono maedia. Ate. Kala masire ine akwa na wetu. Tira hari okwenda tothie sherehe. Tothie togakene maisha na maya. Tothie togakene maisha na maya. Tothie togakene ku. Kai. Banga kuwa kalia kamangele. Ate. Banga kuwa kalia kamangele. Neta isi umbe. Neta isi umboria. Tothie togakene maisha na maya. Tothie togakene maisha na maya. Ate bogabo ni monyoroku biyo. Kabisa, asante. Tothie togakene. Ndai seithambio na yako maguta. Ndai seithambio na yako makuria. Ndira kange koyaga tothie sherehe. Tothie togakene maisha na maya. Tothie togakene maisha na maya. Jeneva ciako saradi. Ni sawa. Ni aroka agikuoyaga. Orangana maithari nari wangora ine. Ate. Ni maundu maria nyoneire muci uyu. Ngai ni mwega na atathayo na kaheo mereru kata gutura. Asante sana Aris Sanchez. Ona ndukwiraga uriherio niwe moru. Muthenya mithenya ni nongereheria. Atukwireheria ni ukona uria kona. Kageragia gukaya yena ndiga kuigua. Atia. Kwageria gukui. Ndeagira iki nginya wakwa nyumba. Kanjira nyumio riri kakomegete-ini. Okera muiki nakatetigire. Unyendekete ngure angera ciana ciaku conoka. Conoka biyo. Taiga. Ona ndukwiraga wireherio niwe moru. Woi. Muthenya mithenya ni nongereheria. Atukwireheria ni ukona uria kona. Kageragia gukaya yena ndiga kuigua. Ogakaya. Ona ndiga kuigua. Anduri thani tando othe umeraga. Makinya nyumba mundu aigua ri mucii. Andu mandu maga. Naka nini. Utikirite heho
Atia. Ona ndukwiraga wereheria ne moru muthenya methenya ni nangaleria ndate kwereheria nyokono ria kana kageragia gokaya ni ndiga kuigua kwageria gokoi moto sana Kirinyaga marago ni mwaki goko kwira iheo na rocio tucamanie kuria Terrace Villa Kutus na Samido mugithi wa Samido rocio Saturday Kutus Terrace Villa osani ogwati etigaga ne aleone okami mwega manda kamagira roru ate tenda kohoyo nekendo yo vitotole tokana ndemanie nyedeta murigo wangu umbaga githaka kekuria ogathie kembaga kinyo tigerere ne watinya mbogo handu kabisa umbaga githaka kekuria ogathie kembaga kinyo tigerere ne watinya mbogo handu 90k kamso amesaba ina asante sana mokire tokana tekanie tamwe kinda iketie umage dongori kone wetago kwa wairira anjohagera eteinde woina nyarara natia gicoka ngamurerera takana umbaga githaka kekuria ogathie kembaga kinyo tigerere ne watinya mbogo handu agithaka kekuria ogathie kembaga kinyo tigerere ne watinya mbogo handu kwagerire kwagera goko karaoke asante sana Dhathi wajiko tigwira gatondo mairaka ici cia wendo ne mutarukire cokia ngoro yakwa thayo tutiria cerere ne tukwiyaka nginya tuiganie hava gucerero gukira na magutira atia umaga githaka kehuria ogathie kembaga kinyo tigirire ne watinia mbogo handu umaga githaka kehuria ogathie kembaga kinyo tigirire ne watinia mbogo handu iyo thautima niguo marauga skia gatha ya Kirinyaga moto sana tokana ndekanie tamwe kinda hiketie umage thongori kuria wetago kwa wairira anjohagirira giteinde woina nyororo natia gicoka ngamurerera takana umaga githaka kehuria ogathie kembaga kinyo tigirire ne watinya andu umaga githaka kehuria ogathie kembaga kinyo tigirire ne watinya mbogo handu MC Patron asante sana Jamii Majorius thank you sana Sanchez Ngash ndirako na muno komo Mike Russia asante sana kwagera goko ugo 90k kamso emezabo ini asante ruwa ande ore hange erode ide wasiro ewo konana kanua ide wasiro ore nienda anire ndasi aramona ake morega akiuga nere ake atia otio ne mwale ku onake narego ona kama nienda kete ke burenji wakunda waseveni nyau yangamba odo kimono getu nyoiri gidathi ana ore ngaita kana ore ndongu no merie nyai othe ore hage erothe ide wasiro oi ndale akoi kinyunga ya ndelie Jonathan thank you sana kutoka Mlolongo thank you sana MC kwageria gokoi moto sana wangu bagana anduthi ukanyo ni wendo tuganyaru bagana ndarathini weekend sikuru ni yeria komaga na kwera de mori to kiuga ne koma ato merwa nduri ne baba na maito oigire nonge ikiana reire na ukere ho no kirererie na kere ho ne kangaria matatu kana ore ngaita kana ore ndangu no merie nyai ande ore hanga erothe ide wasiro ei kare koi kinyunga ya nelie thauti inaweza toa nyoka kagio sikia
Sammy John Nyo siyo ndaro inaga matatu Gete kaduda kana kia naleba Nare mage thama Payale matatu Gete uniformu ni bagi Dahera na fanta okiri skulu Kenya ndekithia era taitha ge mwana Oi Waku ndorare amiro pendo rekene Ndagia thambutha hau moca kuthe Ndagia thambutha hau kembembe Kana ria ngaita kana ria ndangu No merie nyai Wathe ore hanga erothe ithe wasiro Ni ndara kwa ikinyu kaya nderie Wako kora wa mwoki asante sana speech yake Wako kinya maserebu memi sabo ine asante sana Mwoki aguka Wako thikereria gatha ya Kirinyaga Kirinyaga Abai mondo Kamau Nyoyo mitomo tiari Nedoka gukona Nitendake Ponoria Mwadhani aragoswae Woyagera nkaya koiga kana thiko yinge Ashio moiru ngoro newe matore nakea Woyagera nkaya koiga kana thiko yinge Ashio moiru ngoro newe matore nakea Asante sana Rutha Ndrakona muno ni Pau Menaka nago tora sitora gathena Indiko menago rekienda ngai nawe Ndo modoro ni andu athena ngai na mothoire Ore maru agia muno Nire twena thina Ndo modoro ni andu athena ngai na mothoire Ore maru agia muno Nire twena thina Woi Muraro hiane kiria twena thina Ipo siku Mohori Nyakiri muru kira Gekene kia maito Egekene kia mami vita Ngamara ke atwae Sia wetu agatanga ina ne mavurani Osio gara ya koina mia Tayo wakerende Sia wetu agatanga ina ne mavurani Osio gara ya koina mia Tayo wakerende Wako kwa kanio thade Fara FM Mogithi Friday Nyakiri muru kira Gekene kia maito Egekene kia mami vita Ngamara ke atwae Sia wetu agatanga ina ne mavurani Osio gara ya koina mia Tayo wakerende Osio wetu agatanga ina ne mavurani Osio gara ya koina mia Tayo wakerende Moraigu atia gatha ya Kirinyaga Moraigu atia thauti Mena karemi haha uguo Gita-ini Mambo moto Fara FM Twe goko mwana wa Kagio Eni Turamagiira goko Kagio Sikia Netanania nie nae mwanake Tokeria thina thina wari munene Okerutanĩria na niĩ ngerutanĩria Kinya tũkĩgĩa na kĩndũ gitũ Rĩu araramia kiugo ithe wa Sarafina Ng'ombe na mbũri citĩrĩiũka No ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho Nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Kwagera Thank you sana Yosh Nĩnjũenda ndĩnie nenda kwĩtĩirie Nĩgũtĩndahikana nĩitakwĩrĩte No enderĩu baba nĩeneanate Nadicarimu naoya maũndekere Rĩu araramia kiugo ithe wa Sarafina Ng'ombe na mbũri citĩrĩiũka No ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho Nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Atia Choso thank you sana Daima thank you Hosera Mavazi na waona sana Newton Karibu Wilson Nona cukuru ndathire ngeika Tũikarania tũkĩanjia kwĩyaka Ngĩheo mũgũnda rĩu nĩmaga macani Na ngĩheo twana na nĩtũgwĩtage guka Rĩu araramia kiugo ithe wa Sarafina Ng'ombe na mbũri citĩrĩiũka No ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho Nĩgũkirĩrĩria
Atia Josh Ndrako na muno mavazi bei rahisi na waona sana. Asante sana. Ate tiko rasia. Asante sana Karo Kimani, thank you sana. Monane kwagerire kwagera goko guo na gatha ya Kirinyaga Fara FM. Kai Sani mesia hii mwire tuwa naraka Abonga tirita ni hare na madhuri Orengu ya aho hekira nyo harela Ate Odago kompora nakaga ihiga Orengu ya aho hekira nyo harela Odago kompora nakaga ihiga susi Atia Samuel goko dikauma Tofatie kuma Ate moto sana. Moto sana Mogai wa Matuda. Zima man wako ndani, asante. Wako kwagalile Alex, asante sana. Salimia Jane. Moto sana. Kiali wa Wairimo Thenie, asante. Nake watoro tomanga maroa Ndikoe ona ndirenda kuona Ate Ukandumira misha ya kumwanake Ukatera turenda wendo wako Akatomera nikai wawanja sauti moto. Akivite msina timona boro Oninde mendo na timi wa yunewe Sami mona na kenywa wadhikia Akandekera nego mago kahaniwe Wa Alex Ndrakuona Kai No Ndrakuona, asante. Gagato iguwa ganyembo siakoa Ikeorore ndinyoga thoka kiongo Ukigaga mwana kenke gwetekera Wana moyo waku ingenda no uwe Nagatomera nikei wawanjawe Ate Akibinte msina timona boro Toni nemedo na timi wa yunewe Sami mona na kenywa wadhi
Sauti inaleta shangwe. Asante sana Makedia Gokoi. Sauti moto kutoka Kirinyaga. Nyuambi milioni ni aranderete Nakyo tindago ke modenia Kinyuandingira wandera jeni Okaria kagori no kinyo idandoko Ate Agatomera dike iwa matawe Akivi James na Timona Aporo Johnny de Medo na Timi wa yunewe Sami Mora na Kenywa wadingira Akanekera nigo magoka niwe Ka gogo kora umathade thade maigwatse ya Gatha ya Kirinyaga etagwo Jane. Asante sana Shema. Guy. Kone mwane ndogoiga aganja ina mahiga Urete kurane toe gota kero Anaketiga na aniende twatiganire Amata masionge tuathe tokiumano kaibana Waigira teni giona muone ukawionere Kekirwa gesohene muendwa ukawionere Ikenda gweto hiki wakwa ukewionere Oko hiki Juria shiro doki hiki weonere wakwa Teraga neyo nyendanga kwera ndinanganja Kaliri nisyanyonagia atene harigesha Nyakwenda kuhembesa kagana mawara Tera watumanera maito wanyamurwaru Aigiri atene giona muone ukawionere Kekirwa gesohene muendwa ukawionere Ikenda gweto hiki wakwa ukewionere Doke weonere Alex, thank you sana Karago wa Mwangi Robert Shema, asante Menyage tharigia kunge kohora karamu Ando mixingiri runge kwerane di kwenda Ndaga mutange tosio waku mugandu Menya tindie wendaga endaga mbesa ciakwa Aigira tendigie na mwene ukawionere Kekiro gesohene muendwa ukawionere Ikenda gweto hiki wakwa ukawionere Atisalimia mwenye kucheza gitaa ni Maikuzo. Hiyo ni uogo. Imeenda Juria shiro ni kuzo yako. Aya Tona tena mwendo he agate togota Okoria ke mondo ke kae gyako airake Sio tanga kamondo osio ne hanyendete Momo nda kwera igua engate tine E waigira teni giona muone ukawe Ate Kerwa geso hene muendo wa ukawe anere Ikana geso ikiwa kwa ukawe anere Okawe onere Kuja ujione Na tumemachi vitege Oi Tuana tonjera netora misi dadi Guy Tuanda goko gaithia Ate Mukwandi angekoria murene tuana tuaku Mukwandi angekoria murene tuana tuaku Tondo kuma wathie Nekwanyitanire guothe Kuma wathie kulisikana Jona, santi Wiguaga thoni utigite ciana ciaku Ugathie kurera ciana we utaciarite Ciaku ikiria thina Wiguaga thoni ukiinuka na macungwa Ahende andoe ciana ciaku ireire tondu kuma wathie Nekwanyitanire guothe Kulishikana wathire ku Mukungo, asante sana James Jona Olo Ora muthakathia ona we gikeno Guy Ndere mendanete na makahikania Kaya ka marathima na magaturania
thayo muingi hatari inegene iwe thauti ne wanzia reire kana noge gatwa maitu tole ya mami wito ole tigi ole ade andora terilia teni ole daga ushare kana kange nyumba ya rarame nyumba ya lalame ilalame kwa gelidai olili kanaga hendera tuendanaga ushawenda witone cia kuringa agera akwiraga ondigendirio ndondari amugunda wito umeraga ruriro koigua murio niguo marauga James ewanzia reire kana noge gatwa maitu itoria mami wito ole tigio re athe andora terilia teni ole daga ushare kana kange nyumba ya rarame Shamogi, thank you sana. Watu wa Qatar, karibuni sana diaspora. Mwe karibu sana. Meme sabaine. Onyadi wakwanyita wega na onomie. Mara to hetokeire nonga iyo gemenya. Irikana gakainge koya gangai. Saitani takana ne mweke to ingere. James. Ne wanzia reire kana noge gatwa maitu. Tole mami wito ole tigia re ade andera terilia teni ole daga ushare kana kange nyumba ya rarame Kako top, thank you sana. wanzia reire kana noge gatwa maitu tole mami wito ole andera terilia teni ole daga ushare kana kange nyumba ya rarame Joseph Ndrako na mono, thank you sana Nicholas. Ndaigwa mzee wa nyama wako ndani girigiri korea Naikuru. Kode wito. Salimiana sana korea Joro Stobiri mwera lipazi. Salimiana sana engineer. Haringaringira muranga nogethie. Nakigo kianga ikiga koringarika. Nawe terera neko igora muranga. Atira kokera monego aterera. Haringaringira muranga nogethie. Nakigo kianga ikiga koringarika. Nawe terera neko igora muranga. Atira kokera monego aterera. Geria leke. Wanenga ini guwaga mawaya. Geria leke. Wanena mamerango ya kweke higoka. Dogaria leke ma. Oko korathimu. Mokire. Juria. Mathaini mukono kiria mwethaga. Ego mohingi oire kanero ekuga. Roga kwengana ne kuna tomathire mono. Nando karuma muthenya utarura tuka. Mathaini mukono kiria mwethaga. Ego mohingi oire kanero ekuga. Roga kwengana ne kuna tomathire mono. Nando karuma muthenya utarura tuka. Garia. Wanenga ini guwaga mawaya. Ate. Geria lenge. Wanena mamerango ya kweke hingoka. Dogaria leke pio MCV, asante sana. Noah Paul, thank you. Ohata mahaya nginyaga kwangora. Nahoya lenge nandoga tigitheria. Ilikana matumia warikana. Ahoire nginyaira mose agakinaina. Ohata mahaya nginyaga kwangora. Nahoya lenge nandoga tigitheria. Ilikana matumia warikana. Oi. Ahoire nginyaira mose agakinaina. Hallelujah. Geria lenge. Dogaria. Geria lenge. Oi. Onenga ini guwaga mawaya. Geria lenge. Jaribu. Geria lenge. Onena mamerango ya kweke hingoka. Asante sana watu wa Saudi, karibuni sana. Kwa gari yako wagera gokugu. Kuna toka moto. Gari ya lege.
Gatha ya Kirinyaga Jena na Karemi Farafara FM Mogithi Friday. Kendra Koramono James, thank you sana. Beth Samika G James Maina, asante sana. Moto sikia sauti wewe. Aya ndio mwageriwa kuhewera leo Pikash wa Taras Vira mweko kai sikia talent ndine marando rakango atera ire okenjumba iga na wendo abako eune na sano rango ikana de mai noe ama okanchuga kyolire ne kyolire eune na sano rango ikana de mai noe baka okanchuga kyolire ne kyolire engena gamono na bisaya akue endilikana kyolire wale wako endilikana kyolire tokena ae igo asokire okenda idiombao endilikana kyolire tokena ae igo asokire okenda idiombao okole tosikauma Farafara FM. Asante sana. Waitie kazi, namba yao ya simu iko hapo kwa comment. Yani mwana niende kagota mwana ngari otamwana nigengesi otamwana endara ukire enda gimarire gege amoturi na ciana hunde motumia koina ite koitha mondo wothe njiwa mondo rianda na eteria na ho handeke na mondo wana eteria enda murekero toro wakwa wothe na wiga mokoine mangai ona niende kero Mary. Asante sana. Congrats Gitaman nigorerwo esiria sitabomu kupenda kazi kyo andira kana we ule kande kaindange ekurekera maundo makumagire ikundo shock motolero bagirira kubera wero wanjao nikyondo iga mundekere koina itekweitha mondo wothe ntigo mondo renda na heteria na ho handekere na mondo wana heteria enda murekero toro wakwa wothe na wiga mokoine mangai ani mundekere bio. Thank you sana Ruse Jerry kwagerire kwagera goko uguo tane torishana hine to imagaraga kaina ke gwakene endo wathutisha mwere mwane akaraka kana renge akanege na ngerande ire kawega nikyondo iga mundekere koina ite kweitha mondo wothe njigo mondo rianda na yeteria naho handekere na mondo wana yeteria enda murekero toro wakwa wothe na wiga mokoine mangai. Asante sana mundekere ananie Bonava ndakwona muno Robinson. Thank you. Tatwika mwana kenga igwande na rugari toke hetaire tu kamera ningo maikia ale anda henda yang kamera ningo maikia nandia
Asuka Miriam, thank you sana, karibu sana. Ishi toka shito nede siroka. Karibuni sana. Prince Andrako na muno. Kwagera sort. She Johnson. Linga muranga juri ando hingorere. Linga muranga juri ando hingorere. Oi juri ando hingorere. Oi juri ando hingorere. Simon Marsh. Tulia koigwa kiumbori akiongo. Oria no oraringa trisha ke moera neni engatha yake nya no hingorere na riu ne gotukire ngoigwa heho na ngene ekoroira oi juri ando hingorere oi juri ando hingorere mati hingorere kana ndoro nero Sarah, thank you. Hingorera ndoa silingi mirongo iri tulia iria ciakwa wanaria tulia wariganirwo oi tulia ndo hingorere oi tulia ndo hingorere ate kwageria Simon uroria support number eho comment ine chukua namba weganithie nayo agioka kwanyu nake aria marungire konyuma kombeine wendo wito nawe oiterera thi wendi ingiakomire turi aita kuonete oi turi ando hingorire oi turi ando hingorire inyo mwana mwaki ginya Gitaman alero wawa ni moto sana sauti nayo atithi aretwa usoka gwita mukanya konga turi yangu ndimbae ati next Saturday nitawaita kwa wedding yangu. Ai, hii lazima tufike, lazima wafike. Asante. Ananiojete. Joka dansi. Roibaro wao. Ogwa. Nanengo kori yake oria. Nawe sitia tokaria. Ndoni kwenda kohana. Andu turare akarimo. Yo wenene ngondata. Dokandiga nasianga. Ukanzaga gia tamae. Irotoine mwando wako. Moto sana. Waitie kazi hawa. Gokena muno. Support talent. Steve, asante sana. Ndawa kwa wanteraga atoira gangai egwa koni thanie ndanie aya keigwa ihoya ri aku aya gangegetekera andore ndio kendonge ungo na wendo wito mutuge mwendo wako Atia. Moto. Dawa kwa wateraga ataira gangai igwa koni thanie nanie aya keigwa ihoya ri aku aiga gainge gwetekera andore ndokendange iungo na wendo withu munjuge mwendwa wakwa Sote ndrako na muno, thank you sana Stanley Evans Boda
Merindra kona mula from Saudi, asante sana Kamau. Boy wa mere, kaende. Ate. Naduda ne mogiano. Ikwenda kainera ihogo. Itamo kore keranda. Ikwenda korogaro giawe. Itange deri gia sumbe. Shokyo kwenda na yenya. Anatigo ke arelia. Mwaki sara ndrakona. Goko gothokire. Wakanire. Gava ya Kenya. Na sanda moru tule Kampala. Erea tajute koina Uganda. Erea tatani sami moraya. Timo namboro na Johnny Demedio. Benasa nyavua mimi wako sebo tuone. Benasa nyavua mimi wako sebo tuone. Igwe wakanire. Nakana negwita nakasero. Nekuo vena sendagia matoke. Tamaki mametaga evinyanda. Nangi mama metaga kaunga. Tia. Venosa nyavua mimi wako sebo tuone. Moto sana. Venosa nyavua mimi wako sebo tuone. Mwakire na nikorekia turarekia ndero tuongererwo ndagika 5 tondu tukiriria mathaa tutekumenya rwimbo gucika tuongererwo ndagika. Mira Kampala na tuko totiko na nasiaria Venosa togethie korarerera jinja toroke koyarori cia Kenya. Venosa Tia. nyavua mimi wako sebo tuone. Venosa nyavua mimi wako sebo tuone. Moraigua ati iheo cia Kirinyaga moto. Twakinya muhaka-inĩ Busia tũgĩtio pasipoti ya Venosa. Kĩmera tagamicisi mũraya nĩ bubu na ndarĩaria maisha-inĩ. Venosa Tia. nyavua mimi wako sebo tuone. Ate. Venosa Oi. nyavua mimi wako sebo tuone. Igwa tu. Sikia gitaa. Gokore. Ne Barabara FM. Mogithi Friday. Na kadha ya Kirinyaga. Na Karemi. Imeenda. Tani arata gutiari mbesha. Tani arata gutiari mbesha. Ate. Pesa siyokire na mundu gwetwo Kaisari. Pesa siyokire na mundu gwetwo Kaisari. Getia pesa siyake arata. Getia igoti riake arata. Gotiare mbeca. Oi. Saitana karata ke indu mwere. Atia. Saitana karata ke indu mwere. Polisi akora andagio na mutumia. Oi. Besi akora andagio kuna na sumbe siokire gothokia ciumba cia Ngai. Siokire gothokia ciumba cia Ngai. Oi. Beca. Mathiaga ugo-inĩ kũragũrĩrwo. Angĩ mathiaga ugo-inĩ kũragũrĩrwo. Ũgetio mbeca na ngũkũ akĩragũrĩrwo. Gacoka kera inũkane kuona mbeca ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai. Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai. Masa
hiyo gadha iko sawa. Thank you. Takenjerei wega wacio kiruriku. Takenjerei wega wacio kiruriku. Ana waciona ratana maneo. Ana waciaga ratana maneo. Shokire gothokia ciumba cia Ngai. Shokire gothokia ciumba cia Ngai. Kameshika. Thank you. Sort boy. Pasasi yokire na mundo gwetoka Isiri. Pasasi yokire na mundo gwetoka Isiri agetia pasasi yake arata. Etia igotiri yake arata. Moto sana. Nekore ke turarekia nayo thina bena kigura tumae. Yeni kana bakire hau uguo. Kana baka gatha. Ngo egate akanta igothira. Atia. Ate. Kwagaria kwagera nekore ke turarekia. Dakika ni 3. Masa na kucheki sana. Imeshika kushika. Ate. Woko kwagaria kwagera. Yani fara pam. Oi. Atia. Mere. Tigo. Oi. Atia. Woko na kumeria turaumeria ni gwaigua guo. Na kumeria ngatho ya Kirenyaga. Kororia mena karemi. Sikia. Atia.
ndiramuona muno guku mukite kwa uingi mukiuga ni moto aria magioka thaa ici ugo ni magicererwo no mutigake make mugithirukire hau ugo mugithi mwaki wa muthenya wa umuthi uria tukureherwo ni Jane Ngatha ya Kirinyaga yini mena karimi muthenya uyu wa ni mugithi twitaga mugithi Friday gagicokia ngatho muno ni kunyitanira na ithui yini tondu ndimwiraga ti kawaida guka ugo gututhikiriria gutwirorera kaundu kau ugo ndikoyaga yani genete muno na ndimucokeirie ngatho muno ndirona mundu retwo Master David thank you sana eni namba ya thimu ya mundu gwitwo Ngatha ya Kirinyaga haha uguo comment-ini he andu mekuragia kana ena mundu maundu maingi na mwagiriwo nginya kuria tiri kana no kiaine kirabu kana kirabu giakwa kana event-ini yakwa mungiuria ciuria ta icio ri ni ona cio no njega bado tondu namba yake ya thimu haha uguo ni 0757 302996 ya comment-ini na andu ngoigwete makiuria support number yake niyo iyo etagwo Jane kana Ngatha ya Kirinyaga and gona mukenete muno ni mwakenio ni muinire wao na riu turarehe iheo ici gukuri enyi mwaicheza kama nyinyi ma connection hapa na pale ni gonete 90k Kamson ni gonete mundu gwitwo Wanjiru wa waya yani ainita ya nene mugo akenyitaga aya angi maragiuka guo kogu makimonia marima na maundu macio magakorwo mageire kwagirira tondu ithui wira witu ni platform ino twa moka kuonania ri nake Ngai agakiruta wira wake koguo we waigua kanya ndo wake korwo wina wiru yani nake Ngai aikurathima yani nako kana baka uguo tiga kugemia nawe niki rungigurira Ngatha tumayo na urenda nywe mathagana kuna yes yani nemo tiga kenjambithia ti andu a Barabara FM kai makao maria hariu ati aca nye mutiri haru na bathi mu hau uguo ni uga copy paste hari M-Pesa ine ihenya nawe koguo ri wakirathimwo piu yes ndikwaria rĩngĩ reke thome comment ici haha nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ makiuge kaũndũ yes reke mũndũ wetwo Cyrus thank you sana yes mũndũ wetwo Bonaventure thank you sana very nice Cyrus ndakuona muno Frank Kamso thank you sana mwakena muno ona niĩ ndakena muno nĩ gũka into mũngĩkĩa gũka rĩ woi ona no gũthũke yes thank you sana Mr Director ndenda ũndũ are mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo Ngatha ikorwo ikiuga kaũndũ ikĩra andũ kaundu ni gukorwo makimwirorera na njira nene na gukenio ni thauti yake Ngatha yes andu makenete muno ni makenio niwe ni Ngatho wini waku thauti ni Ngai makenete muno na marauga ni guthie kuraihu amen uthie na mbere na gwika uguo reka tondu you never know ona Ngai ni arona ona mangi yaku ona Ngai ni arona na he muthenya Yesu gakinya riu ne nyende we ringi mwiroreri kaundu tukirikia coke bado ni gutwira ringi handles ciaku kuria online niguo tuthie no kigeithagia ringi andu aigana ona uguo niguo tuthie turikitie ni ndacokia ngatho na ndakena muno niguo ukorwo ndi guku thank you aya kugeithia mam dad mehara Kiburu my brother sister in law aibe geithia Ngatha ciothe ni iremenya cia Kirinyaga niguo na my sister niguo na muthuri aya na twana muthuri uria witaga baba kana waku muthuri wakwa ai ni kiuria ni giacokio yes ni makuragia muno ka wina mundu asalimike sana na ndakena no makiheka wira uhiki-ini guothe good ni aramuhoya wira koguo ni inyu mwakiigua uria akeina koguo we wina event yo yothe rabatara rwimbo Yesu gakorwo ukiaraniria na Ngatha ya Kirinyaga namba yake ya thimu ndikire hau uguo Yesu gakiaraniria nake ni ngenda utwire kuria social media handles ciaku witaga atia yes gitagwo Jane Ngatha ya Kirinyaga Facebook guothe niguo ni Jane Ngatha ya Kirinyaga Ngatha ya Kirinyaga koguo ngingira haria no ukimufollow haria Facebook yes kufollow kugutiri hagio no kuhutia uguo ni not bundles kana wifi ndakimenya wifi ni agiukire tha ici uguo yes thank you so much ngakena muno Ngatha ya Kirinyaga wakorwo na ugicajamura andu na rwimbo na Ngai akurathime muno na etaguna ndakena na ndamucokeria ngatho thank you so much na ona guka gwaku ri ni ngatho thank you sana Ngai akurathime reke tuthie kwi guitarist serious man yes andu makenete muno ndakena nani marauga urauma mwaki no kugeria ni Ngai ugiitha ni wite mucie niguo kure undu witagwo Nderithi ngeithia aciari me kuu njoke geithanie kundu witagwo Murera niguo
kithi mundu etagwo Ken Ken wa BioLife uce tuthondekagira greenhouse Kenya handu ya ruma niguo njoke ngithi mundu etagwo Tim wa Esther ni manyitirire muno niguo kuga ni ngatho niguo thengi muno karibu sana na ni uthi kuraihu gita ni uramihura wega thank you muthie na mbere munyitiriire ngatha na ni muguthie kuraihu niguo thank you so much chair thank you Mr Director riu andu aya reke nyonera marauga niguo tukirikia thank you sana ni wakiigua iyo ni jeshi ya guku Kirinyaga mwaigua Kirinyaga mukamenya guku kuma kamwaki guku kuna tokanga moto sana smart wajeli thank you sana eni we Bonaventure no ikiria kanyamu yes no ikirie gatha kanyamu na bai hau uguo yes gona mundu reto Cyrus Masharia thank you sana le thimo yaku niguo ngoro ngiona andu aya uria mareka eni le thimo yaku iria ina namba eno ni ya M-Pesa namba eno kenyoneka kana ngona mafansi aharu nenda kumenya riri andu aria uradiri nao niguo ngagibangaga mutikiarite uguo muno yes ona tumaenda menya no mugurire ngatha ni rehende mathome Julia Shiro ndirame wina kuria murimo ndu yagitie na wauga ni kazini yaku ikenyone bana Zakari nauza goga Kirinyaga is breast negera thimu yaku niguo thome andu aria mekite kaundu kana aria meguthi nambe na gwika kaundu ni kana baka ni ukamugurira tumai yes maumire by the way maumire Nairobi makao magihasurira kuria Nairobi makiruta wira ringi wa koina uguo kuhasu huko ni magiuka guku no ko ni Kirinyaga guku uguo no riu makiumire Nairobi yes koguo gikite kaundu ukoro wikite undu mwega muno ni ekiri ati kehorire ni horire o mugika kaundu reke amehingure yes mundu retwo Mjoro thank you sana mwalimu Francis thank you sana ni amo tuko ndani thank you sana Kibiri Amos thank you sana no ni amo osho amo ni brother gatha yes thank you sana ukiona githikiririo ni brother yaku wina kiheo ndio andu aitu ndie kana mathikagiriria kana mauga ndagurukire yes thank you sana reke niki thimu ndera nyone na wagika kaundu gwakiuga ha gutambura ni uguo ni twa wagika kaundu menye tugutambura muno na tuguthura 2027 yes ithuĩ nĩ tũrĩkirie mũgithi rĩu no kũrĩa story haha na inyuĩ ni mwana wa Jane thank you sana Alex thank you sana I like it no akĩnjĩra kana weka kaũndũ nĩ ahingũka chonjo rehe thome message no ko nĩ aharu rĩ ndingĩmũria anya kũhara nĩ kwaho maugaga nĩ wateire mbaũ kenengerwo yes gũkũ maramwĩra hai gũkũ tũ message tũrĩa twĩho rĩ nĩ twakĩrĩa nĩ twangeithi hai kwanja nĩ ĩrĩa ya nyeki iwe wauga hai tu ũkũrio can we meet yes we ma director tagũrĩrai mũndũ mai inyuĩ mũtirĩ aharu reke mwambĩrĩrio nĩ ma director a gũkũ gwitũ gwa Barabara FM ni maugaga nĩ wateire mbaũ niĩ ndirĩ ndate mbaũ rĩrĩa tũrĩkia ndigũtinda haha ũguo ndingĩtinda haha nĩ eka atĩ tũrĩe story na inyuĩ na mwakĩnjĩraga ni na ndĩmwĩraga gũkũ ũkoragwo ũkĩoya namba harĩa bio-inĩ ni waitũma short video twakiona ũrĩa wĩkaga ni tonyona andũ aingĩ makiuga guka nataka kukuja huko rĩu ndimenyaga kana we mũhunjia kana wendagia waru rĩu ndingĩmenya kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu wagĩtũmaga video ũrĩa wothe ũgĩka kana nĩ kũhunjia kana nĩ o kĩrĩa wothe wĩkaga wagĩtũmaga short video tũgakiona nĩguo tũgagĩbanga maũndũ macio mothe yes tunataka kuona director kona gapi acha msikie director hata nataka nitangaze Kenya director amewekea nini amewekea gatha asaidike tuone kama atasaidika yes gatha
thomera namba ĩyo ngatha nĩciambia gũka nĩ namba nĩ 0 07 0757 302 996 nice eni kenyue tũmaĩ na hau ũguo ciambia gũka aga nĩ uma na freezer ndona hau ĩyo nĩ kawaida Jeni ĩyo nĩ kawaida ona niĩ kwanja mundagwo matatũ freezer thank you sana arĩa othe magĩkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gakĩmũcokeria ngatho biũ yes arĩa makorwo magĩka kaũndũ mwena-inĩ ũrĩa wa tũmaĩ gakĩmũcokeria ngatho biũ yes nĩ kũmũhanda rĩmwe ndĩmũhandaga no tũtikoragwo tũkĩmũhanda ũguo na ũru aca yes reke thome comment igĩrĩ nĩguo thiĩ ndĩkĩtie arauga atĩ reke nyone gũtũrĩkie acha nione salimia Peter Amso lazima nimsalimie sana Alex ndakuona muno thank you sana Alex rudisa masaa nyuma we acha ketukinyie hau murathimwo biũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthii na mbere na kũhoera Barabara FM iheo ici wacinyita guoko ni tondũ mwao tũnyita guoko tũkũmũiya tingĩkinya ihinda rĩu tũtingĩmũiya yes ũguo nĩ twarĩkia tuonane mũthenya wa rũciũ nĩ kũrĩa Terrace Villa twina mũgithi wa Samido na MC Gĩtoero mahostĩtwo nĩ Mũnyui wa Gatende yes kũu nĩ kũrĩa Kutus ni no toy Terrace atire akaliwa yo mugeni yes thank you sana bye tuonane bado nginya kigosho Sunday ni ndina kireba ni ngita mutungatiri mwaicie ngathi no ni ya miako ritwa ria kũngĩtinangia nyitagwo Thedekia no ũngĩrĩtinia ni the ũngĩũka kanitha-inĩ ũke haria nĩ ngona soja tukona soja mũtumia rĩu rĩ ũthiĩ mwĩre ũrenda kuona ngũkĩte kuona ũkũmenya bye see you ngai akũrathime biũ tuonane mũthenya wa rũciũ Saturday Terrace Sunday tiaho ũguo ndĩna kĩremba tũgĩke atĩ ũngĩ see you when you see me